thank you muno ni undu wa gukiriria ona gweterera nginya ndagika iyo. Thank you muno murata wakwa Bishop JJ Gitahi, Ngai akurathime tondu no arageria ngoro nyingi na muciari na mureri ndari thoni ni akunyangaga agakoma na agakania tona kene arehaga irio no atutindika muno watuhatika no guo watuhatika no guo ana tuhe irio tutigukuria baba tuguciara tukurere wega uri ongera tukurere ngore guthoma rugano rwa murata wakwa muhiko ne booster tonje mathane makinyire makuinuka nigetha tumuohore na ndimwire munyitirire mundu na family no yake tondu ni mundu wina orata na andu aingi. Ndeugire muthenya ungi naguo nderie karanguira mundu wothe ukurehe kindu kwa muhiko aingi maroka guku kuri hathire tondu gutiri mundu muhiko atari ahutia maisha make ari othe anacemania nao tiga tu Samido wanjira ndari amuona na ndaconoka muno kurigwo Samido agire kumenya muhiko ri no ni mihango ya kuhangio ni akaku ni ndi tigagira thigari iria njeke ni ndi mbia cia kuhaka thigari ego muhaka. Okay, rugano rwa mutigaire ne booster muhiko ndaiga gatanga ndaiga guciarwo mutigaire ne booster muhiko ndaiga gatanga aciarirwo mwaka-ini wa March kana mweri wa 3 mweri 18 mwaka wa 1969 1969 Nyeri County Kikodi location Mukango village. Aciarirwo ari mwana wa gatano ni aciari yake mutigaire Anthony Ndaiga muhiko na Lydia Wanjiru Ndaiga. Aciaranĩirwo na mutigaire Banis Wangeci, Esther Wambui, Mbere wa Ngui, David muhiko, Francis Wanjohi, Kabo Ndaiga, Eustace Wokafi na Hashon Ndegwa, Eutychus Ndogo arari mama wa ciana ta Edwin Mwaura, Anton Ndaiga, David muhiko, Gerard Mwaniki, Dennis Githĩnji na angĩ aingĩ arari guka wa ciana nyingĩ. Githomo mutigaire Gatanga Ndaiga ambĩrĩirie gĩthomo cukuru wa Kaharo primary mwaka wa 1977 ni athomire nginya kirathi kia mugwanja mwaka-ini wa 1983 ni athire cukuru wa Chinga Boys High School na akĩrĩkia kirathi gia kana ni athire form 5 and 6 cukuru-ini o ucio. Wira kuri mwaka-ini wa 1990 ni athire Machakos Teachers Training College na agĩtuĩka mwarimu o kũu Machakos County. Wagĩthomaga no wainaga na mwaka wa 1994 nĩguo atigire wĩra wa warimu na agĩtuĩka mũini wa nyĩmbo cia kũinĩra Ngai mahinda o mothe nĩ kuga full time. Na ainire nyĩmbo cikũmenyekana mũno ta Mĩrĩ nĩ Mahũa, Mwatũ wa Ngoma, Ndũhe Maĩ, Mwarĩ wa Millionaire, Matua Mangĩ, Hebia Baba, Honeymoon, Madam Stone, Chuku Chuku, Tinie Wonire, Baba Nĩ Ndoka, Nĩ Wega Baba na ingĩ nyingĩ. Nĩ manyitanagĩra na gĩkundi kĩa Gospel Nation gĩtongoretio nĩ Mũhiko ne booster, Simon Njoroge kana Mjoro na Elijah Mira. No ainĩte korabo na aini ta Mũigai wa Njoroge, Bishop JJ, Elijah Mira, Samirongo, Daniel Kabori na aini aingĩ ararĩ baba wa aini aingĩ. Kanitha nĩ ambĩrĩirie gũthiĩ kanitha-inĩ wa Catholic arĩ mũnini, agĩthiĩ kanitha wa AIPCA nĩyo ED na mwisho agĩthiĩ kanitha wa Priesthood Fellowship kwa Bishop JJ Gitahi. Ndwari mutigaire 15 ni akomire Kenyatta National Hospital na akĩigua wega. Kuri muthenya wa Tuesday utuku na ambĩrĩirie gũthĩnio nĩ kũhaica gwa pressure na akĩgũthwo nĩ stroke na Wednesday thaa 10 cia utuku akĩguthũkio thibitarĩ ya Gatũndũ kũrĩa ahurũkire o muthenya o ũcio. Ahurũka ena ũkũrũ wa mĩaka 54 54 years. Nĩ Ngai wa mũheanire ne booster Mũhiko nawe wa mũcokera rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Atiga ciana 4 na tũcũkũrũ tũingĩ. Ngai amũhe kĩhurũko gĩtathiraga. Thank you.
Asanti tuhurira muigai wa Njorogero hiro wega twerekeire handu haria habata muno handu haha niho tugwakia kado citu etha turirikane umwe witu onde muhoyo na ngikorwo wina ihenya ndagika ici 5 kana 10 cia gwakia kado ondu nawe muthenya umwe no igakio utariho na aria magakia andu moi atondu Ngai ni atumire we ukorwo hau nigetha wakie ya murata umwe witu tugetikire guthie tugiakagia kado eno na uhoro ucio nugukorwo wi mwega no riu na gitio giki ukamwangi ngwetaga mwanake uyu wa muhiko cokeria Ngai ngatho tondu na ni ciugo cia bata muno turaciaririe ira Bishop na ni ciugo njega ni kungirari kuritu muno korwo ciana ici ciatigwo nyumba ya gukombora rekei tukaragia uhoro wa ma andu aingi ni maroragia na ndironaga andu aingi muno makinjuria family yo yatigwo ha on ndiracokeirie Ngai ngatho muno hwai tugithie kwa muhiko muigai aranyonia handu aranjira guku ni gwakwa no ria watumire ngure kundu guku ni muhiko tuthiete ni aranjiraga atiriri tukiinuka gwitu tuinukaga na gambut tondu gutiari bara no umuthi rami ikinyite gate ni kwa muhiko no umuthi marakuraga ngoro ni hau ugurite na hau urenda kugura magakwira ni kuraihu gwenda kumwira kiugo kiria turerirwo ni muigai hwai gutire kuraihu gwaku umuthi ciana ici tiga no kanyumba kamwe turakorire haha muhiko endaga gwaka gakiremerera na ni turamenya ati mwanake uyu ni akuhota gukarikia uma ni ati muthuri uyu kiu kinini Ngai amuhete ni ahotete gugicokaniriria wega twire arata itu tondu ithuĩ no ithuĩ tukoragwo guku na kiria gitumaga rimwe social media citucambie muno taru cia muhiko no ciage kwario muno ondu gutire thina tukumarehera munene ondu Ngai ni amwikite wega kana tiguo tikumarehera thina munene muno tuna kiria gikuoneka turaugire turanyitirira mwanake uyu tukimenya mamu wao ndariho tukunyitirira uyu nigetha atigirire kairitu gaka kanini kuja Wangeci ni Wangeci gaka kareka kigeranio muthenya wa rucio tukunyitirira Mwangi nigetha Wangeci ndakanahote ikana itiguo no ni tugukumia Ngai wa iguru tondu andu aya ni matigwo kundu mareta ki kwao mwathani aroteithia ithuothe twi guku atuhe kuria ona ithuĩ turitaga gwitu tondu ni mwihokeku ndangionera muhiko ona kuhinde muhiko augite rwimbo-ini atagikorwo Ngai na arathimire njenga ciringi anga na ngari njeru onake no eke atia riu nĩ tukuga agikorwo Ngai na arathimite muhiko na gwake Samido witu ona ithuĩ Ngai ni agutuhe kuria gwi gwitu ngwendaga twererio ni mwanake uyu na njira ria maratwirorera ona angikorwo ni igana rimwe riaku kuruta ri ni ibuku ria macakaya tuigire mbere yanyu ona akorwo ni 200 ni meguteithia muno na mbeo turakuhe ya mwanake uyu ya 0716 240 669 ona akorwo ni igana rimwe uraikia na ni kwenda tukumwihoya inyu muratwirorera online mwanake wagithie gutwariria na tugithie gwakia kado itikira tukuoya ikinya riaku riri ni ibuku ria macakaya twaiga mbere ona akorwo ni 200 ukuruta marute na wendo manyitirire ciana ici Bishop Jane King'ori ciringi 5,000 na ona Apostle Teresia Jenga ekuria bururi-ini wa Houston onake ni andumira ciringi 5,000 na neuga ni sorry muno ondu auga hau anjira ngwire Bishop tondu nake ni arahingagwo ni aini kuina na kuria no anjira njuge ni sorry muno na ndakahingwo hindi ingi
tondu ona ini aria mathiaga gwake onake we mwene ndahotaga kumariha onaki koguo Apostle Teresia Jenga pore ciaku ni ndacikinyia riu ngwenda twarĩrio nĩ Mwangi o ndagĩka 2 nigetha tucoke tuingire thiini wa candle lighting. No njuge namba ya thimu ni 0716 240 669 o kiria wina kio na unengere thimu iyo nigetha nyone kana ni maratuma nigetha Mwangi agithie gutwarĩria tugithie kumuundia kando ona we heana igana riaku heana magana maku meri namba ya thimu ĩ hau ni ndirenda kuona kana andu ni maratuma woyie tarora andu aya niega na ndiwe ni rwimbo ruriku rwa muhiko wina ruo mukwenda tuine ruriku Jehova ni ndakwambararia etiguo rekai tuine ru rwa Jehova ni ndakwambararia etiguo rugamai na iguru tukoba